mwari mukandehera twetia maina magoto nie ngakurehera na cio wikendi ciothe twatindaga na wendia korwo maithori-inĩ mbia niĩ ikĩrĩ milionea korwo maithori-inĩ mbia ndingĩkaina thĩna korwo maithori-inĩ mbia na nĩyo tũmaga ndĩre nĩngiraga ngeyũragia kotecokagĩra nĩngiraga ngeyũragia kaĩ makuma toimaga Bandie tũrĩraga we gĩthomo nĩtwathomire tũgĩkinya sekondari ikicogokaga gwitũ kuonagie mathabu Matuka nake maitũ akanjĩra kumagarie tũgakinya kwanyu tũhĩmbanĩirie mbia nĩngiraga ngeyũragia kaĩ ũtaririkanaga ndĩyũragia kana hihi we nĩũndirikanaga meciria magagũtwara ũimaendia ikĩro-inĩ iria twanakĩra ũgacirong'agĩra nĩngiraga ngakũmisi mũno maendia ndecokera ngeyũragia kana we nĩũmicaga korwo maithori-inĩ mbia niĩ ingĩrĩ milionea korwo maithori-inĩ mbia ndingĩkaina thĩna korwo maithori-inĩ mbia na nĩyo tũmaga ndĩre nĩngiraga ngeyũragia kotecokagĩra nĩngiraga ngeyũragia kaĩ makuma toimaga wanjĩraga korwo igũrũ na thĩno igarũrũkane kana korwo riũa no rĩrathĩre ithũĩro kana korwo no gũtũre kwĩnduma gũtarĩ ũtheri hihi no gũthiĩ ũguo we mahĩndia ũndige matarĩa macio me hinya noguo nayo takĩndiga warĩraga ũkanjũragia kana no tũgaikarania ũkanjĩra ũhũraga mbica tũhikanĩtie tũrĩ na mũciĩ mũthaka na twana twitũ twega ma ũkanjĩra ũrong'agĩra hĩndĩ ĩkinye nĩngiraga ngeyũragia karĩ igũrũ wanjigaga korwo maithori-inĩ mbia maendia korwo maithori-inĩ mbia ngĩrĩ milionea korwo maithori-inĩ mbia maendia hani korwo maithori-inĩ mbia ngĩrĩ milionea nĩngiraga ngeyũragia maĩcwitie nĩngiraga ngeyũragia kotecokagĩra nĩngiraga ngeyũragia maĩhativina nĩngiraga ngeyũragia kaĩ makuma koimaga no ũraigua irũkũ witũ no ndĩraigua George witũ roka nao roka na sisi utuma sharpshooter mwendwa nĩithandũkũ kuoya ũiye Oh yes. Osio. nĩithandũkũ kuoya Ndĩrenda kũmba gũthoma SMS haha itaigire ũguo ithatũ tondũ thimũ nĩ ikĩngararirie no marakĩnjĩra nĩ kũrĩkĩria ciagĩra no sawa. Uchaguzi uliisha, tutii serikali tulioichagua, wangoje 2027. Ucho ni organizer Sorio Laikipia, panda bembeleza watu. Wogo gwito ngwaro go kumaga thande, duka ciothe ciuma hige, gutire biashara ekwenda na ekwedereaga. Kamadra kura tikwega ne Jimmy Yang kuma Subukia. Ndakora ni kuhora rugethemba kiwe oreciria. Kamlesh, let us assume you are a farmer who has a wife and kids. The weather fails you
that you didn't harvest, does your wife call your kids for a demonstration? And as they demonstrate, they kill your cows, kill chicken, and injure each other, break pots and cups and plates. She should liaise with you and find out the solution. That's what a position should do. If they have Wanjiko's interest at heart, wangefanya hivyo. I am against the demos, Mwalimu Keng'ori. Alright? We urasapoti maandamano ri yale murakigwa maandamano kaya yale kiambiriria na muthia kia kwagira kwa bururi uri nginya hau mukinyete ni murata murafauru anywa maandamano. Okay, na nyumo legete gugithikiriria muraguneka nake kwa guthikiriria maraandamana. What's so hard muikare the mwaraniririe? Okay, uri nagutikiuranirio kana kuhanirwo magatucokagiria. Anyway, let's go back in time. I don't know where do I go shit. Where tiga tha icio SMS please. Gateyo tiga wako de kan SMS na ko inbox na ko DM ana. Ndikireria jari charie gita dem ate baby niwe ni ithando ko kuoya ngoie tuthece ngagutua mutumia ala. Baby, listen. Nidando kuoya ngoie tondo.
Bo James Bogu agethi na mbere gutumenyithia horo ucio wa mwendwa ni ithanduku kwa ngoye ndirenda woe thimu yaku tume ciringi 99 pay bill ni 919155 na account ukwandika kiugo kameme woe 300 before mathaa mathie muno na ndugakiuga ati ni ukwendaga andu uramenya uria guthire iyo pesa iko by the way na it's up for grabs na ni ciaku ciguthukire yako ni uracibatara kuri o tene sawa sawa. Dagitari Florence Wangari wa Kambera ni oka guturigita na mite ni dawa he
Gatho negwikindira ka mutambo-ini wa kameme kayo ka muingi. Shesheli Hotani. Thank you. Asante.
kameme kayo ka muingi ngoro citu nĩ igegetio nĩ wendo waku. Wow, my wife, so you are that beautiful. Sikuwa na kuangalia vizuri. Papa Tom anasema uko sawa. Naliokoragwo winamba angane nie itakororaga gwiciria ni undu itari ndona ukiuma babu na tauro ithe njuire yaku ni njega angane nie itari ndamiona ambotigane na mitoki reke njuire yaku icele baby wagaga kwira ngwenjire wagaga kugana ng'aneo citiu menyewe muthaka nikio ndiragweta namba wagaga kwira ngwenjire wagaga kugana ng'aneo citiu menyewe muthaka nikio ndiragweta namba imwe Arikendo itari ndona ithe ni koragwo na ndonyi gwiciria njagaga guciona tondu koragwo burite mwendwa wakwa ni wa makia kayo koragwo na jarumi kwaria manie ndire ndamiona mwendwa wakwa tatheka ringi baby wagaga kwira ngwenjire wagaga kugana ng'aneo citiu menyewe muthaka nikio ndiragweta namba wagaga kwira ngwenjire wagaga kugana ng'aneo citiu menyewe muthaka nikio ndiragweta namba imwe tunyonda twaku ni twega ndungirwa ni uri wagia twana na ni urona ngitigira ndukae guthecana tuo ithe mwendwa ni ui kuina ninitagwatagia inanda uva ciaku ni njoheo wega na maguru ni mamahenya baby wagaga kwira ngwenjire wagaga kugana ng'aneo citiu menyewe muthaka nikio ndiragweta namba wagaga kwira ngwenjire
never stop loving you. Papa Toma, Brute Production. Kameme kayo kamuigi. Gũkũ nĩ mũciĩ nĩkuo tũkenjerwo mbui. Shuma itwara bone otendero Okewa oke motwara kosi Ya utereba mashini ishisha kompyuta Ugedirero maito make ondera Marora gia moshara kosi ya future waifu Jerusalemu akuwe na kingo wari na iria rĩarĩ noti
arena retwa rĩa kĩimbirania Bethisaida nĩkuga kũhonio kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Ithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru cionje na ithua ona itumumu metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Nĩ harĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria-inĩ thĩinĩ kaunjuga maĩ makagĩa na ũhoti mũndũ atoboka kahonio nĩ maĩ kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe watũraga na kĩbarĩ gĩake na mũrimũ wake mĩaka 38 etagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Jesu amuona ngomeire kĩbarĩ menya nĩaninĩte ihinda iraya agĩkĩmũria nĩ kwenda kũhonio kũnja kĩbarĩ gĩaku gĩtware kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Wagĩte mũndũ ũngĩgũtonya iria rĩa muoyo nĩguo onio mũrimũ amenya tonya kwĩ Mwathi Jesu akũhonie kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo warĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩimbirania Bethisaida nĩ kuga kũhonio kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida. Gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru cionje na ithua ona itumumu metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida kuhĩrĩriai iria rĩrĩ ĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia Mashabiki makwa gacathi wathuo ndauga njoke kuo gũcokia ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũini na inyuĩ shabiki nĩ kũnyitĩrĩra ĩtarĩkia biũ nokĩo ndeciria ndĩmũririkanie tũrwĩmbo twakwa.
ikani na gekugaira ngaritika ngoro yakwa gikuonekera taito ya mugonda wakwa ngoro na wakawaiga tutigane githie na wega na wakawaiga tutigane githie na wega wikaikewe kimere moke guko nitugukwira na ciana ciakwa na moke na karori maige indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikurara waigua rasta mwaki wathoita thutha wa kũina nĩ ndĩrathimĩirwo mwene nyaga ngĩgĩa na mũciĩ mĩgũnda na mahiũ nginyagia mĩtoka na ndaigaikara ingĩruta rũngĩ ngĩrwĩta thoni rĩu ikahinda nyambe njakĩringo njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega babaraiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira woi kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira wagũi kairĩtu kanini rĩnokomothĩ atĩ ũthererie na nĩ njũ inĩo nyendete atĩ ũrĩa andũ aingĩ meyugithagia woi woi koi goko nĩkwo gwakwa kĩmbu gĩkĩ kĩgite na nyeki harĩrĩga kagakwa kamwaro urũkĩra gathuke-inĩ gaka egwo bandia wa mwena wa Pipeline na Ikuru thutha wa thoni nĩ ndonire wega nyinĩre maũka thutha wa kuona makinyanyacwo nĩ arĩa menacio ngĩkĩona wega njĩtane na igũrũ kũrĩ Mũrungu ewoi mwathani wahoka wĩkũ ndũhiũheo marathime mamagĩa indo maninĩre tũmĩcata twa mbaruni nĩguo arĩa mamonaga tata rĩa andũ mamona makamũria nĩ aje bosi ũiye ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩkaĩ thutha wa ngeithi baba taigua ũhoro ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩcirĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ rĩũmunye Hadija higo yakwa one na ũnjĩkĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji woi kamũiria ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo Kid Race Eitheria murwa wa base thutha wa kĩbagĩ ũcio mũkũri no ndiagũagũire gĩcoka kĩharo thutha wa kuona nake megũthira nĩ ũndũ wa njohi ici cia ibango ĩkĩmera atĩrĩ mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca mekanjei witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo mũirũrĩ witũ mwana wa maitũ ũrokĩra gũtare gĩtũmi mwana mũgeni mwĩre rĩu no nginya kũhe ũhoro waga kũmenyerera kĩga gĩkĩ gĩa kuma no kaburi mũirũrĩ mũirũrĩ hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba ndegwa wa kĩroco wa Naivasha macambĩki makwa kũina nĩ ngũina ndiragũagũa gatiga kũina ndĩ mũkũrũ mũno ĩndĩ na kĩoneki na kwĩna rwerũ rwa mũhunjio tũire atwendeirie guoya
kanori arenyonaga tamoe makadigoja we pasta kangwana kaega yale wanyu uri ora BF ne toraraga matuine ndorekaga twarie nego twenderia guoya nitwiritie wega na ngamenya ndikuhura nitwiritie wega na ngamenya ndikuhura kakara uyu niwe ngwenda na chapete oguo ona karie gwite aroko ne oguo uthakokorago maitho-ine mamwendani woi nĩirĩ ndĩigua mathiko mũndũ akuĩte nĩgũcong'ĩra inyuĩ kinya kinyai ũrata mwega ma nĩ ũrĩkũ nĩ njĩrwo ndĩmenyere arata ya matukũ maya wendo nĩ wanaironi mũndũ agũthekagia mwatigana no gũkwarĩrĩra nĩkĩo kuona ndigano mĩciĩ wega no kwĩikaria wahenirio nĩ kĩirĩtu kĩrĩa matũinaga nakĩo nawe ũgĩthikĩrĩria ũtekũmenya nĩ kwĩrĩria thutha wa kũrega twendane nakĩo cirũmainia gĩgĩtu twagĩthũkie gwakwa nĩkĩo tũtiganire wapi Saimo wapi Saimo ohende Kaiveria sakale wana ikuru ewa ZDM haya sikia besi na mulwa wewe
cia muthiori kwiyumaniririe kana ngunyotoreri-ini wanyu kirarikeo na irathimo kwinyua aciari kiugo kia Ngai kiroge irathimo cigurure hoyaga Jehova na cokia ngatho ciaku cia mwanya tondu kuri nao matuire oro matetagia Ngai na rikorwo maciarire mwana gikorwo ni kionje na rikorwo maciarire mwana gikorwo ni kionje.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa kana ciehanda wega thaa thita cia utuku tuguthereragia ĩmwe kwa ĩmwe o nginya bũrũri wa mĩago ati kaimati koyaga 1% kwa dio percentage ya cigana harĩ kĩhiko tukamũrĩka ciĩgiĩ wendo ihiko onoreri wa ciana tugacoka tugaciaria cararuku hatarĩ kũhithĩrĩra kagĩrĩire nĩ kũbangĩrwo as many times as you can nĩ tabarĩra ya therera cemania na Nathi mũhĩtũkie Wanjikũ wa Ngure aka Nathi wa Kaimati thĩinĩ wa therera nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa kana thaa thita cia ũtukũ o nginyagia 10 cia kĩroko mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ therera Kameme kayũ ka mũingĩ Kameme FM tongoragio nĩ watheru maũndũ-inĩ maitũ mothe nyĩmbo njuge wega Naivasha I'm 99.9 FM Con